Itu rĩa kĩeha na maithori nĩrĩgũmĩire itũra rĩa Milimani mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado thutha wa abitha ũmwe wa borithi kũhobanĩrio nĩ ekinaĩ gwake mũciĩ na arĩa maramũhũrire rithathi ithatũ na kũmũraga. Kũrerĩkana mbatuni ĩno ya ekinaĩ ĩratabanirie ngero ĩno mathaa-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa ĩratharĩkĩire mũciĩ wa abitha ũyũ na gwĩtia mũtumia wake mbeca na thutha wake kũmanengera ciringi 9,000 na kũmatũmĩra ingĩ thimũ-inĩ marethara na thimũ yake na yamũtigairie thutha wa kũmũhũra rithathi. Na akawa amepigwa risasi tatu hapa kwa tumbo imetokea huku, ingine kwa shingo, ingine ikamis ikaenda, lakini wale watu wakatoroka na hawajapatikana hadi saa hizi. Kũringana na arĩa marigainie na bamĩrĩ ĩno maugĩte matinaigua ngucanio oro yothe hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩno no ĩndĩ maracokire kũigua mĩrathũkio ya rithathi na kũrigwo kĩrĩa kĩrathiaga na mbere na thutha wa gwĩkinya nyũmba-inĩ ĩno marakora ekinaĩ metharĩte. Risasi zililia pale kwa nyumba, risasi mlio mara tatu. Kwa hivyo mzee alipofika mahali ambapo sasa tuliona kwamba amezidiwa pale kwa kiti, ndio tukambeba tukamleta kwa gari. Gũkĩrĩ ũguo magwetete abitha ũyũ wa borithi ceceni-inĩ ya Athi River ta mũndũ mũhoreru na ũtararĩ maũndũ maingĩ na ũguo matirĩ marataũkwo kĩrĩa kĩramũcũngĩrĩirie gũtũngio ngero ĩno. Ni mtu ana maneno mengi na anafanya kwa station ya Athi River. Nginyagia rĩu komanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Kinyua Mugambi augĩte ũthuthuria wĩgiĩ njũragano ĩno nĩwambĩkĩtwo nĩguo gwethana na gũikia ngono ekinaĩ arĩa maratabanirie ngero ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.